Yes.
Let's say, may have the permission to carry on with the correct song. National salute! Peace and arms!
Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ mbica icio iragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ cia gĩikaro kĩa mbunge cierĩ kũrĩa mbunge ya bũrũri kũrĩa President William Ruto atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya gĩikaro-inĩ kĩu ndagĩka cigana ũna kuma rĩu gũkorwo akĩarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge cierĩ, mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate. Mũtaratara ta ũyũ kana ũhoro ta ũyũ ũkoragwo ũkĩhanĩka rĩrĩa rĩothe kwĩna president mwerũ. Gatiba gĩcunjĩ kĩa 132 mũhari wa 1A nĩguo wathĩrĩire president mwerũ arĩrie cikaro cierĩ cia mbunge thutha wake gũthurwo na kwĩhĩtithio ta president wa bũrũri. Ũguo thutha wa President William Ruto gũthurwo na kwĩhĩtithio ta president wa gatano wa bũrũri, mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo ekwarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge, na mũtaratara ũcio ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩanjĩrĩria kuma thaa 8 cierekeire gũkinya na nuthu. Makĩria ũguo ningĩ gatiba nĩ yugĩte president ũrĩa ũthurĩtwo kana ũrĩa ũikarĩire gĩturwa kĩu no arĩrie mbunge kana nĩ aragĩria mbunge rita rĩmwe mwaka gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩhagĩkĩte ya gũcenjia mĩtũrĩre ya mũingĩ bũrũri-inĩ na njĩra ya gũtabania mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Na nĩ ũkũririkana president wa hau kabere, President Uhuru Kenyatta, gĩikaro-inĩ kĩu nĩkuo ataragĩria andũ arĩa kwa mũhiano mekĩrĩirwo thitima, andũ ethĩ arĩa monete mĩeke ya mawĩra, iganda iria ithondeketwo gũkũ bũrũri-inĩ, onjoria arĩa maigithĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa president akoragwo na mweke wa gũtarĩria. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩrĩa president arathiĩ kwarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge ya Senate na nginya mbunge ya bũrũri, ririkana akoragwo akĩarĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, no akoragwo akĩmarĩria kũhĩtũkĩra andũ arĩa mũingĩ ũcio wathurire nĩgetha mamarũgamĩrĩre thĩinĩ wa mbunge ya Senate na nginya mbunge nene ya kĩbũrũri. Gĩikaro gĩkĩ kĩa mbunge kĩna ambunge makoretwo kuo marĩ ambunge magĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ marĩ ta ambunge, na no kĩrĩ na ambunge erũ. Koguo kũrĩ ambunge amwe arĩa ũrona maikaire kũrĩa mbunge rĩ nĩrĩo rita rĩao rĩa mbere gũkorwo kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, na ningĩ mawatho ma mbunge ningĩ maugĩte thutha wa mbunge oro yothe njerũ kana rĩrĩa rĩothe gwakorwo na gĩthurano, ũndũ ũrĩa wa mbere ũhanĩkaga nĩ ambunge arĩa marĩ kũrĩa mbunge gũkorwo makĩamba kwamũkĩra gĩthomo kĩa mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo cikaro-inĩ cia mbunge, nĩgetha ũndũ ta ũyũ ũkĩhanĩka mũmbunge akamenya mamwe ma maũndũ marĩa agĩrĩire gũkorwo agĩka. President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa thirikari yake ĩgũkorwo ĩgĩtabania mũno makĩria ihinda-inĩ rĩa thikũ 100 kuma rĩrĩa ehĩtithirio kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Nĩ gũkorwo agĩtarĩria mbunge imwe ya mĩtaratara na makinya marĩa thirikari yake ĩkũhagĩkĩra ta njĩra ya gũtigĩrĩra manifesto ĩrĩa arugũririe kana ĩrĩa timu yake yarugũririe na maũndũ marĩa erĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini nĩ makinya marĩkũ megũtacũkio ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ manifesto ĩyo kana ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini ciothe nĩ ciahinga, na ĩmwe ya mĩtaratara kana njĩra iria gũkorwo akĩhũthĩra ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ciĩranĩro icio ciothe nĩ ciahinga. Makĩria ya ũguo hĩndĩ ya kambĩini nĩ ũkũririkana nĩ ugĩte atĩ wona athurwo kana angĩkaiyũkio ũhotani ta president wa bũrũri nĩ akanjĩrĩria mũtaratara wa kũgarũra mawatho ma mbunge nĩgetha ndundu yake ya maminista thutha wao gũkorwo makĩhĩtũkio nĩ mbunge, wona manjia kũruta wĩra nĩ marĩkinyaga kũrĩa mbere ya mbunge nĩgetha magacokia ciũria o ene igũrũ rĩa maũndũ oro mothe ambunge mangĩkorwo namo. Ũguo nĩ kuga kwa mũhiano angĩkorwo nĩ tuge nĩ minister wa wonjoria na iganda ũrĩa wamũrĩtwo gũkorwo akĩrũgamĩrĩra gĩturwa kĩu angĩhĩtũkio nĩ mbunge nĩ Moses Kuria. Kwa mũhiano mbunge ĩngĩkorwo na ciũria oro ciothe igũrũ rĩgiĩ ministry ĩyo, Moses Kuria ahĩtũkio nĩ mbunge atuĩke CS kana atuĩke minister wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, mbunge nĩ ĩrĩkoragwo na mahinya ma kũmwĩta kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge nĩgetha mamũrie ciũria cia kwa mũhiano nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ
thirikari kuhitukira ndudu ya maminista ihagikite gutigirira hihi wonjoria ni warahuka ni makinya mariko matacukitio gutigirira wonjoria nini ni manyitiriro gatagati ka maundu mangĩ ta macio na ririkana abunge makimuria ciuria ni ta muigi wa bũrũri wa Kenya uramuria ciuria we ukihota kumuria ciuria kuhitukira mubunge uria mwathurire nigetha athie amurugamirire kuria bunge-ini ya bũrũri ucio ni undu urahanika ria mbere kuma riria kana rungu rwa gatiba ino njeru ya mwaka wa 2010 hindi ya itina ria mbere ria kana wathani wa mbere rungu rwa gatiba ino ya mwaka wa 2010 President Uhuru Kenyatta hindi ya wathani wa President Uhuru Kenyatta kuma mwaka wa 2013 mutaratara tocio ndukoretwo kihanika ona gutuika maminista kana ma CS neo makoretwo magikinyia mbere ya bunge kuhitukira kamiti cia bunge kwa muhiano angikorwo ni minister wa ugitiri agathwo kana akorio ni kamiti ya ugitiri kwa muhiano ekinyie mbere ya bunge nigetha acokie ciuria iguru ria maundu matiganite maria kamiti no ingiakorirwo namo no ngurani riu ni ati hindi ya wathani wa President Uhuru Kenyatta minister kana CS oragio akinya mbere ya kamiti ya bunge angikorwo muno hena undu arafatarwo atariri na njira ndikiru makiria kana ataririe makinya maria thirikari itanyite kana iratacokia kana igutacokia iyo ni ngurani no kuringana uria President William Ruto ataririe maminista kana ma CS ni marithiaga kuma ihinda kwa ihinda kuria thiini wa bunge nigetha makorio ciuria iguru ria uria wira thiini wa ministry iria marugamirire urathie na mbere na undu ucio hihi ni utanyetwo gukorwo ugitigirira minister ni makorwo makiruta wira na njira ndikiru uguo o ringi ririkana uhoro uria urahanika kuria bunge-ini nene ya bũrũri ni gatiba yathirire uhoro uyu ukorwo ugitabanio gicunjĩ kia 132 muhari wa 1A na ni ukuona mbica icio rona na njira imwe kumwe ni hindi President William Ruto araingira magitwarana hamwe na speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula na mbere yao ni karani wa bunge President William Ruto ari hamwe na maspika ma bunge cieri Amason Kingi wa bunge ya Senate hamwe na Moses Wetangula wa bunge ya kibũrũri giki ni giikaro kia mbere kia cikaro nyingiri gukorwo ikihanika wathani-ini wa President William Ruto tondu kuma riu giki kiri giikaro kia mbere o mwaka ni arikoragwo na giikaro ta giki gia gutariria makinya maria egukorwo kinyukitie hari maundu matiganite ma uthii wa na mbere thiini wa bũrũri wa Kenya thutha wa giikaro giki kia muthenya wa umuthi ningi thutha ucio speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ni ukorwo akianirira giikaro kia mbere kiria bunge egukorwo nakio thutha ucio na giikaro kiu gigukorwo kiri gia guthura atongoria matiganite thiini wa bunge atongoria aria ingi kana mutongoria wa ringi thiini wa bunge ya bũrũri muhiria wa Musharisha mwena wa aria ingi muhiria wa Musharisha mwena wa aria anini gatagati ga ituro ingi itiganite ririkana bunge ni ikoragwo na kamiti itiganite iria ikoragwo igiteithiriria bunge kumenya uria tuko tugutwara ku na njira ya imwe kwa imwe kahinda gatari haraihu nigetha tuthikiririe maria marathi na mbere kuria bunge-ini ya bũrũri
invited guests. At this juncture, allow me to invite our spiritual leaders to lead us in prayer. Loving Father, in the name of Jesus Christ, we stand in your presence this afternoon, thanking you for this day, the day that you have made, that we rejoice, we celebrate as a nation. Thanking you, Lord, for coming through for us in the concluded elections, and much more so, dear Father, for giving us a leadership that will lead this country into divine purposes. We want to thank you so much for this occasion that we have today in this 13th Parliament, the coming together of our leader, His Excellency the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces. Lord, we thank you even for all the leadership that is here today. We thank you for every Kenyan that is watching and participating in today's occasion, right here at home and wherever our people are. We pray that today shall mark the beginning of great things for this nation. Father, we thank you for the peace that you have given us in our country. We thank you so much, Lord, for the tranquility that we are experiencing. Lord, we thank you for the cohesiveness. And we thank you for giving us a leadership, dear Father, that will lead this nation towards your will. So we commend ourselves and we commend this occasion, this afternoon, into your hands, that you'll come through for us. Loving Father, we ask that your presence fill and saturate this house. Lord, we thank you that even as we sit and hear from our President, His Excellency, Lord, we ask that you will enable us to internalize, especially the vision that you have given him and the leadership, the entire governance of this nation. Father, we pray, help us as Kenyans, oh God, loving Father, to do whatever it can take to making sure that we all fold our sleeves and get to work. Because, dear Father, this nation needs your intervention, economically and in all ways. So be with us this afternoon and let your presence fill this house. In Jesus' name we pray. Amen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, most gracious and most merciful, praise be to Allah, the Lord, the creator and sustainer of all creations. You alone we sincerely worship, and you alone we humbly ask and pray for your help and assistance in everything we do and undertake. Guide us, O Allah, to the right and straight path that would grant and lead us to the success in our world and in the hereafter, when we will all be meeting and assembled before you for accountability and final judgment on our deeds in this world. Ya Allah, this afternoon we have gathered to officially open our 13th Parliament in a ceremony whose chief guest is our President, His Excellency, Dr. Samoei William Ruto. Ya Allah, be with us throughout this ceremony and shroud us and our country with your love and mercy. Guide all speakers to speak to what pleases you most, O Allah. We thank you for giving the Republic of Kenya with the President, governors, members of National Assembly, senators, and members of county assemblies through a democratic and peaceful election process. O God, you have chosen members of the National Assembly and entrusted them with the delicate task of making critical decisions through legislations, oversight, and to provide general and special leadership. Ya Allah, I commit them to you to grant them and all our leaders Solomonic wisdom, correct and right vision, and strength to deliver their task and mandate
in the best manner that will please you, O Allah. May they dispense their mandate fairly and with justice in serving your servants as ordained in your holy book, the Holy Quran, verse 135 of Surah An-Nisa. O you who believe, stand out firmly for justice as witness to Allah, even though it be against yourselves or your parents or your kin, be he rich or poor. Allah is a better protector to both than you. So follow not the lust of your hearts, lest you may avoid justice. And if you distort your witness or refuse to give it, verily, Allah is ever well acquainted with what you do. I pray that you grant them love, unity, and cooperation among themselves so that they could discharge their task effectively and efficiently. Allah grant them and their families good health and long life so that they continue serving citizens of this country in the manner that pleases you. Ya Allah, we pray that you shower your blessings on our nation, our people, our leaders, and all our work, especially this gathering and all its participants. Grant us peace, love, unity, and prosperity. The nation is facing myriad of challenges. Drought is devastating and taking lives of innocent and less privileged people. High cost of living is no better. Corruption by dishonest and greedy public servants remains the worst and the most difficult challenges our nation ever faced. My special prayers is for blessed rainfall, the leaders to honestly address and discharge their duties, to take their mandate head on the corruption and resuscitate and revive the economy. May peace and blessings of Allah be upon the messengers of Allah and on all righteous men and women ever lived on this earth. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Almighty and ever-living God, we come to you this afternoon with hearts full of gratitude for the blessings you have bestowed on our country and on all the people in Kenya. As we gather here today, we thank you more especially for our President, Honorable Dr. William Samoei Ruto, and his deputy, Mr. Rigathi Gachagua, and all the elected leaders with whom he will run this country. Today, as we gather in this august house for the solemn opening of the 13th Parliament, we pray for our nation and all the leaders that you may anoint the government that you have given us. We thank you humbly that you may bless our leaders, not only in the government, but also in all other areas that run this country. We also pray for your blessings upon all the arms of the government. Bless all the members of the executive, the legislature, and the judiciary, so that they may dispense their duties with integrity and respect for the rule of law. May they always seek to serve the interests of the people of Kenya and not their own interests. May, and we pray, Almighty God, that they may serve you as they serve the people of this nation with dedication and love, and call it a clarion of their leadership. Lord, grant the members of the National Assembly and the Senate the wisdom to handle the legislature and legislative agenda of this nation with respect and to the true values rooted in your word, the Gospels, and our culture. Guide them, Lord, to always make laws that will uplift the lives of our people in Kenya. Give them the graces to allocate resources wisely without external influence or in pursuit of their own personal interests. We pray that they may protect all the freedoms and liberties that the Kenyan people have worked for
and so hard to achieve all the years that have gone. Guide them to uphold the Constitution and the rule of law. Lord, guide them to be selfless leaders who will revere your words always and your presence in this house. Lord, as we gather today, we are aware of the many challenges that our nation is facing. We pray for lasting peace and social cohesion in our country. We ask you, O Lord, that you may come to the aid of all the people who are suffering from conflict and grant them peace. Through the actions and deliberate efforts of our leaders, we pray that you will grant this nation lasting solutions to the economic depression that our nation is facing. May our leaders move with speed to address the drought situation that is threatening the lives of millions of Kenyans and the insecurity that is experienced all over in the country. We also pray that you, Lord, you may touch the hearts of the people of Kenya and all people of goodwill, so that they may come to the rescue of all who suffer the need of food, water, shelter, and health. Grant us your peace, grant us your solace, and grant us your tranquility as we go into this session. We ask this through Almighty God, His Son, Jesus Christ, our Lord, forever and ever. Almighty God, your word encourages us to pray for kings and all those who are in authority, so that we may live in peace. We present to you your servant, the servant of this nation, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, our President, His Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President, the newly appointed cabinet secretaries, and all those who hold leadership positions under them. We pray that you may give them great wisdom as they discharge their leadership roles, so that our country may be governed in ways that promote peace, national unity, and the well-being of every Kenyan. May you enable the President and all his advisors to constantly hear and obey your voice in discharging their duties. May the executive always recognize that the opportunities you have given them in governance are for the improvement and well-being of the people of Kenya, so that your glory may fill our nation. Lord, protect them, all these your servants, together with their families, from any danger that may befall on any one of them, and from any other agents that distract their leadership dispensation. Almighty God, we pray for the speakers of the National Assembly and the Senate, and members of the National Assembly and the Senate. We thank you for the just laws that the last Parliament passed during their term, and pray that these laws will be used to promote justice in our land. May you endow our members of Parliament, current 13th Parliament and Senate, wisdom as they debate and formulate new laws. We pray that your Holy Spirit may suppress them in all selfish desires, both personal and party-driven, that often lead to subjective legislation that in the long run hurt our collective dreams and aspirations as a nation. We pray that you stir up them to be sensitive to your will as they discharge their duties. We ask you, O God, also to look after our judicial system. We continue to pray that Kenya will uphold justice as a country that observes the rule of law. We now pray for the judiciary and its officers, that the executive, as they execute their mandate,
they will always strive to ensure that justice rolls on like a river that never falls. May you, in your mercy, remember the Chief Justice, Mother Koome, her Deputy, Philomena Mwilu, and Judicial Service Commission, judges of the Supreme Court, judges of the Court of Appeal, judges of the High Court, and magistrates across the country. We thank you for these, your servants, and ask for godly wisdom on them as they interpret laws and pass judgment in seeking to settle disputes, that they will always be directed by truth. May you keep them away from evil forces that are bent on compromising their independence and professional conduct, so that justice may prevail at all times, regardless of the state of the persons involved. May you fill them with a spirit of boldness, so that your name may be glorified. Through Jesus Christ our Lord, we pray. Amen. William Samuel ninya wala gonila wala sotira yo moni ngaya tama yana ni jangai veri gore nyabo gin ngaya na sona tama rabo gin rubuga yo sanarani wala sotira bogin amuya na shoina rigore jo merobige jo rigi yore sidai jo yo merori gore sidai yo rodi amuya lo be yo bogin rigi yo merori gainit rigi yo ga ngaira njebai ngaya na sabana shu rodi yo loro ngana ngaya na sabana shu ay gola be meror mena neme barungani amu mbana yo olongani orar kala ngaya na sabana shu je rigi yo de sidai to ngari bogin nigi jo rame lonake na o munanga masai meraba era no lu bor na bayana ko merek roro bilo ena ko gangire roro bilo no lo riele modindar roro bilo na laragwa lela badun e me hibi bana ngonya ko angariak merale ngana lari roro bilo ra ero gora anga kenya ndo brari mera horobo ogno logon elo ri yore sidai elo robilo na bogin elo robilo ronya ra igin olar yoling. Amen. Your Excellency the President, the Right Honourable Speaker of the National Assembly, Honourable Members of Parliament, invited guests, you may now take your seats. Order, members. Your Excellency, Honorable Dr. William Samoei Ruto, CGH, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, the Right Honourable Speaker of the National Assembly, the Honourable Moses Wetangula, EGH MP, Honourable Members of Parliament. Article 132(1) of the Constitution of Kenya requires the President to address the opening of each newly elected Parliament. By a letter, reference number OP/CAB.26/417/Volume 1, 38, dated 21st of September 2022, His Excellency the President notified the Speakers of Parliament
of his intention to address the newly elected Parliament on Thursday, 29th September 22, in the National Assembly Chamber, Parliament Buildings at 2:30 p.m. Accordingly, and pursuant to Article 132(1)(a) of the Constitution, and further pursuant to Standing Order number 24(1) of the Standing Orders of the Senate, by Gazette Notice number 11266, which was published in the Kenya Gazette of 22nd September 2022, I gave notice of this joint sitting to all honourable senators. Honourable members, this joint sitting is therefore properly convened. I thank you. Your Excellency, Honorable Dr. William Samoei Ruto, CGH, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, the Honorable Speaker of the Senate, Right Honorable Amason Kingi, the Honorable Lady Justice Martha Koome, EGH, Chief Justice and President of the Supreme Court of Kenya, Honorable Members of Parliament, members of the Diplomatic Corps, distinguished guests, ladies and gentlemen. Article 132(1)(a) of the Constitution of Kenya requires the President to address the opening of each newly elected Parliament. In this regard, pursuant to the provisions of Article 132(1)(a) of the Constitution and the provisions of Standing Order number 21 of the National Assembly Standing Orders, and by Gazette Notice number 11265, which was published on 23rd September 2022, I gave notice of this joint sitting to the members of the National Assembly. Accordingly, honourable members, this joint sitting is properly convened. Your Excellency, it is also custom of Parliament to recognize invited guests seated at the Speaker's row, the Public Servants' Bench, and the Speaker's Gallery. I therefore wish to recognize the following guests who are seated in the Speaker's row. Her Excellency Mama Rachel Ruto, First Lady of the Republic of Kenya, and members of the First Family, His Excellency Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic, and Mama Pastor Dorcas. We are also pleased to host the former Vice President of the Republic, Honorable Musalia Mudavadi, EG. Also in the Speaker's row this afternoon are former Speakers of the Houses of Parliament, the Right Honorable Justin B.N. Muturi, my immediate predecessor, and the Right Honorable Governor Kenneth Lusaka, EGH. Your Excellency, allow me to also recognize the Chairperson of the Council of Governors, the Honorable Anne Waiguru, EGH, who is the Governor of Kirinyaga County. Also present is the Honorable Johnston Sakaja, Governor of Nairobi County, the Honorable Martine Moshisho, Chairperson of the Deputy Governor's Caucus, who is the Deputy Governor of Kajiado County. Also in the Speaker's row is the Honorable David Maraga, EGH, former Chief Justice of Kenya. Leaders of our disciplined forces, they are all seated at the bar of the House. We remain grateful for their distinguished service to this nation. Honorable members, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is now my singular honor and privilege to invite His Excellency the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces to address this special sitting of Parliament. I thank you. Your Excellency, please address the joint sitting of the Houses of Parliament. Asanteni sana, tafadhali tuketi. The Honorable Speakers
of the National Assembly and Senate, honorable members of the National Assembly and Senate, by the grace of God, it is my pleasure to address this inaugural session of the 13th Parliament following the August 9th general elections. It is important to note that we have made very positive progress. This Parliament has recorded the highest number of re-elected members of Parliament ever. In the National Assembly, a record 193 members have been re-elected, 50 more than were re-elected in 2017. While in the Senate, 17 senators have been re-elected. This confirms the increased confidence of the people of Kenya in their leaders and institutions, affirming the maturity of our democracy. Another milestone is the election of women legislators elected into single-member constituencies. In this year's election, 29 women were elected members of the National Assembly, 6 more than were elected in 2017. This is a manifestation of the growing confidence in the contribution of women leadership and 39 counties in the just concluded elections. Again, further demonstrating the deepening pluralism and inclusivity of our democracy. I therefore take this special opportunity to congratulate all of you on your election in the last general election and the subsequent nominations of our nominated members of Parliament. The confidence demonstrated by Kenyans in us and our institutions should inspire us to raise the bar in our service to the nation and accountability to the electorate. It is also my singular honor to congratulate our speakers, the Honorable Moses Wetangula and the Honorable Amason Kingi, for overwhelming confidence of members to preside over the respective houses of Parliament. I also congratulate members who have been elected to parliamentary leadership positions and wish each one of you wisdom, strength, and success in steering our legislative affairs. We gather here on the tranquil side of a competitive election where we all came to grips with the turbulent energies of political competition that characterize our uniquely Kenyan brand of democracy. It is true, this election was an intensely contested election. Nevertheless, that it was peaceful and democratic again confirms the coming of age of our democracy. I submit to you that the fact that the election was so close is an indication that what unites us is always much more greater than what divides us. With the support of Kenyans, we have dislodged ethnicity as the central organizing principle of our politics, thereby retiring for good the ethnic mobilization and personality cults, together with their culture and practices of exclusion, discrimination, patronage, tribalism, and nepotism. We took this assignment further with a paradigm shift of issue-based political leadership anchored in credible platforms
feasible programs, and transformative commitments aimed at positively affecting the well-being of all Kenyans from the bottom up. In summary, and this only happens, by the way, in Kenya, the sitting deputy president became the candidate of the opposition, and the leader of the opposition became the candidate of government. And as things would be, the opposition candidate won the election and became president. And the president became the leader of the opposition party. That's the beauty of our democracy. And it only happens in Kenya. In the process, we also affirmed the sovereignty of the people of Kenya as the ultimate decision makers as envisaged in the Constitution. I promise to lead an administration dedicated to the just and fair government of all Kenyans in order to deliver a Kenya for everybody. I commit to be the loyal, hard-working, devoted president of every Kenyan, and my administration will serve all without regard to any distinction, real or imagined. Certainly, service delivery under my administration shall be impartial, regardless of political affiliation or voter preference. Kenya is our home, and we remain united as one strong family. For these reasons, I want to persuade you that the legislative agenda I stand here to prosecute deserves the bipartisan support of the constituency and all counties, the people, and their sovereign interests are our operating principle and purpose. I will run an administration that is open, that is transparent, and my administration will rely on oversight from this House to make sure the public gets value for every cent invested in every policy, project, and program. Consequently, I ask Parliament to consider a mechanism in the standing orders to facilitate cabinet secretaries to articulate government agenda, explain policy, and answer questions on the floor of the House to enhance executive accountability to the people of Kenya through their elected representatives. On this matter of oversight and holding government accountable, my administration commits to restore the place of Parliament in our democracy by respecting the autonomy and oversight authority of Parliament on the executive. Equally, I am a firm believer in democracy and the rule of law. That is why my first executive action when I took office was to undo a legacy of acts and omissions that had incrementally undermined the independence of the judiciary. For avoidance of doubt, the judiciary is an arm of government just like Parliament, and my administration will be intentional in respecting the constitutionally mandated systems of checks and balances. It is in this spirit that I will be seeking additional resources to support the bottom-up scaling of justice and empower the judiciary to acquire capacity and develop the infrastructure needed to more efficiently adjudicate and expeditiously conclude corruption cases, commercial disputes, and all other matters that today are a huge backlog on the judiciary. Honorable members,
To implement the pledges and commitments set out in our plan, my administration is committed to investing in the requisite enablers and infrastructure to provide a sound foundation for its execution. These are interventions intended to create a conducive environment for effective, efficient, and sustainable realization of our national transformation. We are on a mission to dramatically scale up productivity in agriculture and make sure that every Kenyan farmer, fisherman, and pastoralist contributes to sustainable economic growth by contributing to adequate and affordable food, generating greater incomes, and producing the raw materials required by the agro-industrial and manufacturing value chains. This will boost Kenya's export performance and create millions of jobs. Consequently, we have been deliberate in our efforts to restore sanity and introduce greater responsibility in the management of public resources. One significant intervention is the resolve to abandon consumption subsidies in favor of supporting and investing in production. This is why we have made available fertilizer to our farmers at cheaper rates of 3,500 per 50 kilogram bag, down from 6,500. We are exploring further mechanisms to bring these prices down. We have an obligation to redeem our pledge to our small traders, the hawkers, the mamambogas, the bodabodas, that every person who sells any good or service gets to work and earns a decent livelihood enough to place them on the path to wealth through saving and investment. The hustler economy has to flourish and form the foundation of broader economic transformation while catalyzing the widening of the national revenue base. Our agenda here is to take necessary measures to create an enabling environment for business people to thrive and decriminalize enterprise. Affordable credit makes a huge difference in the rate of business growth. Access to affordable credit is like a magic formula. The current Credit Reference Bureau approach of blacklisting debtors is zero-sum, punitive, and has arbitrarily locked millions of business out of the credit system. It is time to shift the formula to a credit scoring system which allows lenders to apply customer segmentation and at the same time end the stigma of blacklisting. We have held productive conversations with operators of the Fuliza and M-Shwari platforms on the modalities of reducing their lending rates. I am happy to report today that yesterday our engagement finally culminated in undertaking by the platform operators to reduce the cost of credit by 50%, and this is a significant step towards unlocking billions of shillings needed to spur economic activity by once again expanding financial inclusion. My administration will allocate resources every year to the Hustler Fund, from which micro, small, and medium enterprises can access affordable credit to start and expand their businesses. I promised yesterday that we will leverage on technology
in the management and disbursement of these funds. And shortly, we will be bringing to this House the legislation and the regulatory framework to operationalize this fund. There is tremendous opportunity for this House to fully take up its role in resolving the systemic issues of limit to access affordable homes and affordable financing. This administration will unlock housing for the nation by doing a couple of interventions. Number one, we will work on the provision of land for affordable housing, both public and private. And number two, we will provide access to affordable and stable financing for those engaged in social, affordable housing across the country. These two measures will allow us to undertake mass housing production and thereby shape our approach to urban development and spatial planning, which, unlike before, will deliver sustainable and inclusive human settlement. I also wish to express our intention to bring to this House legislative proposals to provide a framework for a housing offtake plan, which will create incentives for developers to invest more money into our housing strategy and on the strength of guaranteed offtake of completed units. To actualize the enabling infrastructure, we intend to take the following steps. A public-private partnership funding framework is envisaged for large capital projects. In order to achieve our target of raising access to water from the current 60% to 80%, Kenya shillings 500 billion is required. Government can provide this gradually, but the private sector can mobilize it all at once. We will thus adopt a public-private partnership framework by entering into water purchase agreements with investors. I have already instructed the PPP unit at Treasury to work on the regulations that will facilitate the mechanism like we have in our energy sector for investors to work with us on a formula under a water purchase agreement instrument. This way, we will achieve water for all in less than a decade. Concerning electricity, we shall facilitate the development of innovative and effective modalities to provide better off-grid systems, including enabling consumers to form small cooperatives for that purpose. And in health, we are bound by duty to take measures to make universal health coverage a reality and liberate Kenyans and their families from the threat of harrowing poverty that stalks them every time a family member falls seriously ill. In our plan, and through your support, we will restructure our primary health system so that we put more resources into promotive, preventive, and early diagnosis. A key driver of this realization is the National Health Insurance Fund, whose restructuring is not only necessary for efficiency, but also enables it to become a fit-for-purpose social insurance scheme that caters for all, including those suffering from chronic diseases. Digital technology has become a critical player in economic growth. We will capitalize on existing technology and innovation in the public and private sector to distribute the Hustler Fund as promised in our plan.
I call upon financial institutions and our young people in innovation to participate in the digital economy by redesigning their products to serve the goal of empowering millions armed with grand ideas and are only waiting for the funds to finance their dreams to reality. Honorable speakers, honorable members, I have news, and it is not very good news. Our financial situation is not very good. For Kenya to grow to an upper income country, we need to invest at least 25% of our GDP. Our current national savings is below 10% of our GDP, which translates to an investment savings deficit of 15% of our GDP. Over the last decade, we have sought to close this gap with public borrowing. This year alone, we budgeted to borrow 900 billion to finance both development and recurrent expenditure. You're all aware that our total collection is 2.1 trillion, which is only enough to pay debt and to pay salaries. Everything else, we have to borrow. The government, members, should never borrow to finance recurrent expenditure. It is not right, it is not prudent, it is not sustainable, it is simply wrong. We must bring ourselves and our country to sanity. Over the next 3 years, we must reverse this and go back to the situation where government contributes to the national saving efforts by keeping recurrent expenditure below revenue. To this end, I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Next year, we will bring it further down so that by the third year, we have a recurrent budget surplus. This we must do, members, because it is the right thing for us to do. On the revenue side, I am committed and determined to ensure that our tax system is responsive to the needs of the economy. It must be equitable, efficient, and customer-friendly. The economic principle of equitable taxation requires that the tax burden reflects ability to pay. This is best achieved by a hierarchy that taxes wealth, then consumption, then incomes, and lastly trade, in that order of preference, so that those who are wealthy and have the capacity to pay should pay more, and those at the bottom of the pyramid should pay what is proportional. This is best achieved by our tax regime that is different from our current tax system, which falls way far short of this. We are overtaxing trade and undertaxing wealth. We will be proposing tax measures that begin to move us in the right direction. We will also work with the Kenya Revenue Authority on a culture change to make it a people-friendly
customer-centric organization. I am of the view that we should rename it the Kenya Revenue Service in line with the proposed transformation. The very large government borrowing requirements has also undermined the business sector contribution to national savings and investment efforts. These measures outlined above will also address the problem of government crowding out the private sector from the credit market. It will encourage banks to go back to lending to businesses and also bring down interest rates so that the private sector can also contribute to reducing the savings investment deficit. In many countries, social security, and particularly pension systems, contributes significantly to the national savings. Our current social security infrastructure, both public, that is the NSSF, and private, only cater for people in formal employment, thereby excluding the vast majority of working Kenyans. There is no retired Kenyan today who is living on their NSSF retirement benefits. The meager current contribution of Kenya shillings 200 a month adds up to 72,000 over 30 years. There is no rate of return on earth that can grow this into an adequate pension. I mean, we just have to be honest with ourselves. You cannot pretend that you are saving by saving 200 shillings. And it happens across board. Not surprising, many Kenyans scramble to provide for themselves by investing in the 50 by 100 plots of land, thereby exacerbating the problem of land fragmentation, price inflation, as well as land fraud. We intend to overhaul our social security infrastructure to make it inclusive, to encourage those excluded to save. I will be proposing a national savings drive to encourage those in the informal sector to set up their retirement savings plan. For every 2 shillings saved in the scheme, up to a maximum of 6,000 a year, the government will contribute a shilling for every 2 shillings saved by the private sector. Meaning that every Kenyan who will save 6,000 a year, the government of Kenya will give them 3,000 shillings. As part of the response to the ongoing drought, we have embarked on distribution of relief supplies to 3.5 million Kenyans who are affected by drought in 23 arid and semi-arid counties. The ultimate solution to the drought cycle in our country is mitigation of climate change and its adverse effects. We must act urgently to keep global heating levels below 1.5 degrees centigrade, help those in need, promote the use of renewable energy, and thus end addiction to fossil fuels. Honorable members, I know the contribution to the National Government Constituency Development Fund has made in making life better for our citizens. Having served in Parliament for 15 years, before and after the establishment of the National Government CDF, I know the difference it makes is monumental. I believe there is a way CDF
can be aligned to the tenets of the Constitution. In this regard, I also hasten to add that both houses should also be adequately resourced for oversight duties. With regard to the Senate and its constitutional mandate, I believe the two houses should work together to set up the Senate Oversight Fund. This will be used to provide oversight of the millions of resources that are sent to counties. Honorable members, the people of Kenya rightly expect much of us. We have our work cut out. This is our chance to achieve real change by working together to make Kenya a land of equal opportunity for all, where every Kenyan is proud to call home. Let us all play our part in the service of our employers, the people of Kenya. I will be making other statements going into the future. I will make my statement today short. May the good Lord bless you, and God bless the great people of Kenya. Thank you. Honorable members, kindly let us take our seats. Honorable members, please be upstanding. Your Excellency, the President, the Right Honourable Speaker of the National Assembly, honourable members, we have come to the conclusion of the business of the day, and it is now time to adjourn. The Senate stands adjourned until Tuesday, 4th of October 2022 at 2:30 p.m. in the Senate Chamber, Parliament Buildings. Honorable members, the National Assembly will equally stand adjourned until Tuesday, 4th October 2022 at 2:30 p.m. And before we adjourn, my apologies to the members of the judiciary, those who carried my speech, left out the acknowledgement of our members of the judiciary present in the House. Apart from the Chief Justice, we also have the Deputy Chief Justice, Honorable Philemon Mwilu. We have Justice Daniel Musinga, President of the Supreme Court, of the Court of Appeal. We have Lady Justice Hannah Okwengu, Justice of Appeal. We have Honorable Justice Eric Ogola, Principal Judge of the High Court. We have Honorable Lady Justice Maureen Onyango, Principal Judge of the Employment and Labor Courts of Kenya. And we have the Honorable Anne Amadi, Chief Registrar of the Judiciary. Your Excellency,
Honorable members, may I take this opportunity to invite all honorable members and our guests to our reception at the Parliament courtyard. May I also request all honorable members and our guests that you remain standing in silence in your places until the procession of His Excellency the President, the speakers, the Supreme Court judges, and the spiritual leaders leave the House. If the Honorable Chebukati is present in the House, we also all the honorable members, on your behalf, I have the distinct honor to acknowledge his presence. Thank you. Kiu nĩ gĩikaro kĩa hamwe kĩrĩa President William Ruto ekwaragĩria kũrĩa bunge-inĩ nene ya bũrũri agĩtarĩria maũndũ meho matiganĩte marĩa thirikari yake gũkorwo ĩgĩtacũkia kuma rĩu marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩagĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Harĩ maũndũ maingĩ ahutia kana aria igũrũ rĩamo, mamwe ma marĩa tũgũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo igũrũ rĩamo kana gũgũtarĩria mamwe ma marĩa mahutio. Na ririkana gĩikaro gĩkĩ gĩatharĩirwo nĩ gatiba gĩcunjĩ kĩa 132 mũhari wa mbere kana gacunjĩ ka mbere. Gĩcunjĩ kĩu nĩkĩo kiugĩte president ũrĩa wathurwo thutha wake kwĩhĩtithio arĩ ta president nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge cierĩ, mbunge ya Senate na nginya mbunge ya bũrũri nĩgetha atarĩrie makinya marĩa egũkorwo agĩtacũkia marĩa mahutanĩtie na ũtongoria wa bũrũri. Ũmwe wa maũndũ marĩa ahutia na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ ngombo kana thirĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ naguo, akiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũtindĩkĩrĩirio kana nĩ ũikarĩirwo mũno nĩ thirĩ, na akiuga thirikari yake ihinda-inĩ rĩa mĩaka igana nĩ gũkorwo ĩkĩgeria kũgarũra ũhoro ũcio na njĩra ya mũno makĩria kĩrĩa ahutia auga nĩ kwaga gũkomba mbeca cia kũrĩha mĩcara kana mbeca cia mahũthĩro ma oro muthenya. Akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 thirikari yake nĩ kũgeria ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩgetha mbeca iria ciũnganagio gũkũ bũrũri-inĩ igakorwo ciĩ nyingĩ, mbeca iria ciũnganagio kũhĩtũkĩra igoti igakorwo ciĩ nyingĩ kana ikorwo ciĩ nyingĩ gũkĩra mahũthĩro marĩa tũrĩ namo ta bũrũri. Ũndũ ũrĩa ũhutanĩtie na ũhoro wĩgiĩ ngombo ya bũrũri ningĩ ahutia igũrũ rĩaguo nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ nĩkĩo NSSF. Akiuga thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria mũtaratara wa kũgarũra kĩgĩna kĩu nĩgetha andũ
mahonokagie besha kuringana na besha iria maramukira kaige kigina kia NSSF na nyatari kuria bunge-ini ya bururi kirihagwo ni andu aria mandikitwo mawira mundu wandikitwo wira akirihwo hau niho eragwo andike namba yake ya NSSF kana ya marihi maya ma ukuru-ini. President William Ruto kiuga mutatara ucio no agiriru korwo ugitacukio ginya kuri aria matandikitwo mawira hi ma office-ini matiganite kana aria meandikite mawira kwa muhiano andu aria mahuraga biashara itiganite. Akiuga thirikari yake ni gukorwo kianjiriria mutaratara wa gutigirira andu ni manjie kuhonokia besha na ni agitararia kiuga hau hari ciringi 6,000 iria andu kana mundu ari honokagia thiini wa biashara yake kana tumundu turia areka thirikari ni ri muhuraga njeki na njira ya kuongerera besha icio. Akiuga o hari ciringi imwe ya honokio hari ciringi 2 iria cia honokio thirikari ni riongagirira ciringi imwe hari besha icio. Uguo ni kuga kiria President William Ruto atariria ni kurehe unduire wa andu gukorwo makihonokia besha. Kiuga na ona hindi ya kuhitirio gwa Kenya atariria horo cio kiuga rucio ni gukorwo giteithiriria bururi kwirugamirira guo mwene. En hindi giikaro kiu giakorwo gia Kenya muthia tuko tukinyitane na mwandikitwo wa mohoro gathoni wa Njihia Mbite makuria bunge-ini ya bururi nigetha tondu nuona abunge cire ni mauma nja ya giikaro kia bunge nimeukorwo makiona mweke wa kwaranĩria na andĩki a mohoro na tukinyitane nake na njira ya imwe kwa imwe nigetha atutaririe imwe cia ndumiriri kana mamo ma maundu maria megukorwo makiarĩrĩrio kuria bunge-ini ya bururi. Undu uria ungi ninge mahuti iguru ria guni horo wigi ng'aragu iria ikoretwo ku bururi-ini igumeire county 20 hari county 23 iri ikoragwo iri nyumagaru guku bururi-ini na undu wa kumakania ni ati thina uyu wigi ng'aragu ti undu mweru ni undu ukoretwo kuo kuma hindi ya wathani wa president wa tene muthe Jomo Kenyatta thutha ucio hindi ya wathani wa president Moi no kwari na ng'aragu hindi ya Moi Kibaki hindi ya president Uhuru Kenyatta na nginya riu iri okuo. President William Ruto akiuga thirikari yake ni gukorwo kigeria kugathika mitaratara ya kuruboyania na ng'aragu iria yukaga guku bururi-ini o mahinda kwa mahinda na hihi rimwe kiria gitumaga o thirikari iria yoka ikorwo na thina uyu wa ng'aragu ni gukorwo gicunji kinene gicunji kia 70 kia bururi wa Kenya ni kumagaru kana ni gicunji kiumagaru koguo gicunji kiria gitigara kia 30 hari 100 gicunji kiri hau uguo kiu ni kio tu kihunagia bururi uri wothe. Twara kuria bunge gutwaririe mubunge Alice Ng'ang'a mubunge wa Thika Kihena na nitukombete mbeca nyingi muno ni kuonania KRA turari brand one more time ona twarikia kweri brand iga tuhote kurehe kurogota mbeca cia kuigana na ona cia igana nitukuhota gukorwo tugithondeka economy itu na ona twareha mbeca icio cia igoti ona twarogota igoti wega bas na ni turaririe na maundu maya ma andu a fuliza andu itu makoretwo mafulizite muno ni gukorwo uthii wa na mbere ni makinyiririe mararirie nao na maramera makuithaguithie nigetha andu itu mahote gukorwo tukiruta biashara igera kuga atiri speech ya munene o muthi yumo na ndi speech tenge na korwo ngithikiriria speech na korwo bunge no speech ya muthi ya munene ni arugamirira handu hanene muno na yatwira ati twina hope twina kirigiriro ati bururi tu ni gukorwo kirugama na ndira kuga atiri tungicoka kuria kwi production na twikirire production urimi uthi wa na mbere hari ya basic ira twathomaga basic migunda tucoke migunda andu mana KRA matigae kuona time mona mufurithi wa kumatengeria mamenye KRA etuike friendly ati unogetia mundu mbeca ni undu muraikara thi mukaranithia na mukaiguana. Asante sana. Thank you muno. President William Ruto muthenya wa umuthi ni aririria maundu maria we ukwirigireire kuigua speech ya president na no aririria undu wakenia ngoro ya komuno undu konie agriculture kana gukora tugitengemea irrigation undu no auga ni wega tutige gukora
tukidepend na mbura ni undu wa kwirigirira irio cia kuria ni wega tu invest more thini wa irrigation water ni tondu mabũrũri maria mathiĩte na mbere ni tondu ni mavotete gutiga guexpectaga mbura ikorwo niyo ikuvota kumava irio cia kwigana uguo no wanirira mivango na mitaratara ya gukorwa aina partnership na institutions iria ingivota gutuva mbeca kuma na nja nikenda na mo maĩ mauma irrigation tukorwo tukimariva na tuvote gukorwo tukiona kindu gia kurima irio tuvote kuthiria riura riria thiini wa bũrũri wa Kenya. Yes. Thengio muno muheshimiwa gathani wa Mucoba kuma kuria gicigo kia ubunge gia Githunguri. President ndumiriri-ini yake ni auga Mukenya onaga mundu wa kurihia igoti akona ta muthigari ni arenda ruhonge ruru rukorwo guciriria Mukenya wa kawaida twagĩrĩirwo gũtacũkĩra tukinye hau speech yakwa ya gũkũ bunge president nguhĩ mũno tondũ ndanatũiga aima na points ciake 15 na ĩyo ya kuga atĩ andũ a Kenya metĩkĩrio aya megũkũ thĩ metagwo hustlers metĩkĩrio magie na Kenya Revenue Service aiga ĩcenjio ĩgacoke gwĩtwo KRA ĩtagwo Kenya Revenue Service na nĩgetha service yao ĩkorwo ĩhanainio na service iria ingĩ cikoragwo cina ndũgũ na wananchi tondũ KRA ĩkoretwo ĩhana ta mũcarisa wa kũhũra wa Kenya no iga atĩrĩrĩ andũ aya maretwo hustlers aya megũkũ thĩ aya tũraragĩrĩria ũhoro wao hĩndĩ ya campaign nĩ ekwenda kũmahe kahinda manjĩrĩrie gwĩka kĩndũ gĩtagwo saving oiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa mũndũ wa ũkũrũ-inĩ rĩ NSSF itũ National Social Security Fund itũ nĩ yaharire na nĩ ekwenda yongererwo na kuongererwo nĩ kuga mũndũ wothe ũrĩ savaga 3,000 thirikari ĩrĩ cituaga 6,000 nĩgetha andũ arĩa mangĩhota gũtigia kanyamũ mangĩ save masevu mbeca cio gũkũ nĩcio thirikari ĩrĩrutaga kũruta biacara ya thirikari no mũico mbeca icio nĩ cia mwananchi ĩyo nĩ njĩra njega ya gũtigĩrĩra nĩ twatiga gũkomba tondũ nĩ tũkombete mũno atwĩra atĩrĩrĩ gĩkabũ-inĩ gĩa thirikari ndagĩka ĩno rĩ mbeca iria ingĩkoragwo nĩkĩo nĩ cia koragwo na 30% kana gĩcunjĩ gĩa 30% harĩ mbeca citũ no 70 nĩ cia gũkomba nĩ tawe ũikarage nyũmba ya Lavington na nyũmba ĩyo ũraikara ya Lavington ti yaku na mbeca iria ũrahũthĩra kũmĩrĩha nĩ cia gũkomba na nĩ ngenia mũno tondũ iga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ gatagatĩ ka mĩaka ĩrĩ rĩ nĩ egũkorwo acokia kĩgĩna gitũ saving itũ harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na nĩ twakena mũno nĩ tondũ agenda yake ya hasra ndĩnariganĩra harĩ point ciake 15 point ciake 10 ciahutia o mũndũ ũcio wa harĩa thĩ wĩtagwo hasra. Thengio muno mheshimiwa Kawajiko kuma Kiamba ndũmĩrĩri ya President William Ruto nĩ yarĩrĩria kana nĩ yakenia mũndũ o wothe kana nĩ mũndũ wa mũthurire kana ũtamũthurire maũndũ marĩa yarĩrĩria nĩ maũndũ marahutia Mũkenya wothe gũtekũmakania harĩa arĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gwĩciria nĩ yagĩrĩria Deputy President mũnene wa bũrũri nĩ yageria mũno kũhutĩrĩria ũhoro wa maũndũ maingĩ na especially maũndũ marĩa mahutagia common mwananchi mũndũ ũmwe aria na hinyĩrĩria aiga nĩ akoretwo mũmbunge hĩndĩ ya gũtarĩ NG ucio nĩ mwandĩki wa mohoro Gathoni wa Njihia akĩaranĩria na ambunge matiganĩte na tũkorwo tũgũcokia kũu kahinda gatarĩ haraya ona mĩtambo ya gĩtwo kũrio tũrekere nĩ tũkorwo tũgũcokia kũu nĩgetha ambunge matiganĩte na masenete na nginya ambunge makorwo makĩheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa yarekererio kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri nĩ President William Ruto. Tũrethana na Gathoni wa Njihia gũcokia kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe athiĩ na mbere na kũaranĩria na ambunge arĩa auma nao aya tũgũcokie ndiramanyithio nĩtũgũkorwo tũgĩgũcokia kũrĩ Gathoni wa Njihia kahinda gatarĩ haraya. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ ningĩ President William Ruto aria igũrũ rĩa kũrĩa bunge nĩ ndiramanyithio nĩtwacokereria na Gathoni wa Njihia tũgũtware kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri.
so precise na iga niguo turenda gwika na tutigire at the end of the day ati mwananchi wa haria thi ni tutire na mbeca no ni twageria as much as we can tuongerere mbeca cia NGCDF na tugerie tuikurukie bei ya muturire uthie na mbere. Thank you muno muheshimiwa senator wa kuria county ya Nyandarua mundu gwetwo Methu. President William Ruto ni arirerio horo wegie kigina kiri kuri bunge ya Senate nigetha gigakorwo gikihota kuruta wira wayo wa kunyabara uhoro ucio urawiyukia atia? Wa mbere ni ngatho nyingi muno ni twathikiriria speech njega ya president is a departure kuma kwa maundu maria tukiona haha ndeto nyingi na hatire maundu marakehutia muikari wa Kenya na no tukiria president ngatho muno Senate ari mwe na president ya shoka muno ate becha nyingi ni kwa mashinani ikali ichematura na no ginya na Senate empower na igena wako ate ni kota ku oversight na rore becha ile cia mashinani nigetha matiga kutore becha mashinani na wewe wiro senator wiro Osman wako becha icio na ndio turuci cia korodo ucio wakere ndu agweta mwega muno ni uhoro wa mai auga ate thikari ya fatara bilioni 500 rita rimwe nigetha ihote kuhe andu mai ya andu Nyandarua ndu mena thina wa mai na udumwe agweta nigetha tugie na becha icio bilioni 500 twagirwo gwetha investors nigetha becha icio neke oro na ihenya nigetha mai magie matura-ini maingi ni agweta maundu maingi muno ni tugithina na mbere gukorwo tukirora speech yake na ni amigweta na njira andu maranyita ate kuongerera ndeto nyingi na hari point ciake iria gweta 15 makiria ma 12 cirahutia uhoro wa mwananchi wa kawaida hasura uria turaragia uhoro wake ndio turaga campaign Rio takiudoria Methu kigina giki kiria endekithia gikorwo gikiheo kuri Senate ni undu wa wira wayo wa kunyabara uhoro ucio rawiyukia atia? Kigina giki twererwo na nyambe njokie ngatho muno ni undu wa directio kana speech ya president witu tondu ni ariria maundu maria mothe muingi wa Kenya urenda. Kigina giki turaheo gia Senate andu matikone tari kigina tari mbeca iroka ni office iguthondekwo nigetha o senator akorwo na office yake ya kuhota gwika oversight nigetha aremeka mathaburia tugatuma andu procurement tugatuma auditors nigetha tugakorwo tukimenya mbeca icio ria irahuthika no kiria kiangenia muno ni hustlers fund na ndikuhana ta kigina kiria kingi kirariho ati ni gia kuhe andu mbeca cia gwika biacara giki ni kigina kia mbeu njithi kiria kiritumaga ati ona wina idea innovation iyo idea yaku ni kuheo mbeca nigetha uhote kumirutithia na kaundu kangi gatukenia muno ni ati ni arenda ma minister make marugamaga thiini wa bunge nigetha makorio ciuria na haha no tungiorio na county ciothe cia Kenya onacio ni ciitikirie ma-CEC makoragwo makirugama kuria bunge cia county ya assembly nigetha magacokia ciuria tondu kiruta wira na kigina kia muingi no nginya ukorwo gicokia anja koguo re tungiuga ni ati gutire kwaigwika speech teo thiini wa bururi wa Kenya nguhi wa ati ina maundu mothe na ni ratuma o mu Kenya aigwe ni arugamirira njira nguhi kiria gia gukenia muno thiini wa dereti kana ndumiriri ya President William Ruto? Ni ndakenwa ni ati president ni uga kigina gigi kia hasura fund ni gigukorwa gigikinyirira mama mboga andu a boda boda na aria mabatarite ni kigina giki kiria maroria gikambiriria ri one benya bura kwa botegeka undu uri ongi ministers ni magoka gucokia ciuria guku mbunge nigetha wanji kuria wikura macinani akonaga buria maundu make maratwarithio na maundu make ara turarumira tubana ta mbunge magekwa nebenya undu ungi ni ati thire wa andu aya mabeanaga mathire nginya ta Fuliza na Mshwari thiri ucu wothe ni wa gwithua nigetha mbeca cia wanji kwicoke mubuko itekoragire na kuriera-ni ituike cia kumutethia mabiatharani na maundu aria mangi monde na nginya gukorwo ati ni gukwa na kindu kiretwa ni gukorwo agi support renewable energy nigetha mititu itu itigathuke ni undu wa climate change nigetha tukore twina riera riega ria gukuria irio cia kwigana na ni ati thirikari no gukorwo agi support andu makuria indo tikumaba indo tondu indo cia kubewa ni ithiraga no andu mekuriria ciao ni gutura imatethagia koguo ni ndirakena tondu andu akwa magicugu na Kirinyaga generally ni megutetheka muno ni mubango wa thirikari eno ya hasura. Thank you. Thank you muno na tugioka korwo no tutaririe hihi president ni arirerio horo wegi ugima wa mwiri na hihi inywe mwita bunge mugukorwo mugiteithiriria atia president gukorwo agikinyaniria makiria mubango wa kuheana motungata ma ugima wa mwiri kuri mu Kenya wothe kana ni ari na uhoti wa kuriha kana ndari? Thiini wa miario iria president wetu aria
banduri ba ugima wa mwiri nituramenya ugima wa mwiri ni devolved lakini wagije tukagwatania na national government nigetha andu makinyirwe no ugima ucio mwega wa mwiri ugu president yauga ovoro connected na NHIF ni ovoro mwega ni tondu mama mboga wa kawaida kana hasra wa kawaida ndangivota kurimaga magana matano wa mweri na koguo riria gwatuika mundu uria wina musara munene no atuike wa gutinagua mbeca nyinga igukira hasra kana mama mboga ucio ni undu mwega muno nigetha healthcare national healthcare ivote gukinyira mundu wa wothe ubengi ni ovoro wa kigina kia oversight kia andu aria turameta ni senators nigetha makore maina kanyamu wangivota kurutaga wira na kwa tonde CDF nayo yerwa ni kurorua muno makiria no tubare ni ngiuga ni ta mama county kure mwena wa Embu arorie president arorie ovoro wa kigina kia GAF nigetha nakio kionga ongererwe tondu mbeca icio timbigani Thank you muno muheshimiwa wa muratha kuhereria haha we ni ukoragwo gitetera muno maundu megie mwana wa kahi ni hindi kana thini wa mibango ya president William Ruto urona mwana wa kahi gukorwo agiteithika atia kana we riu thutha wa kwambiriria wira guku bunge ugukorwo ugiteithiriria atia gutindika agenda ya mwana wa kahi ni undu mwana wangenia muno ni ati agenda area president aratengera na wende ya campaign ya kugeria kunina ukia thini wa bururi mwana witu wa kahi ni akoretwo akigera ihinda iritu na thina-ini muingi muno wa wagi na riu uhoro wa kwaria uhoro wa kumunyihiria kuria arakomba mathiri akanyihirio interest ira ararehaga nayo uhoro wa gukorwo arutitwo CRB in fact ni hari umwe unjirire ati president arakonda ri ndungi ageka bururi o miaka ingi 5 ni kundu ja CRB uguo ndira munene muno ni ngiuga njikira ni mundu kugaga uguo muthi koguo uhoro wa kwanjia gwiciria kuruta andu aitu thina-ini undu mwe twagwo gukorwo tukimenya ta bururi ni ati taru uguo turathiurukire uguo campaign no twa test ati thina na we bururi ni muingi muno na mukenya wa kawaida koguo riria president ari uhoro wa maundu macio makugeria guteithiriria andu ona taru uguo ari uhoro wa mbeca nginya cio kuru-ini inyitagwo ni andu anini muno na ni kanyamu kanini kuruta ciringi 200 tu ugikinya haria mundu ararita no menye arume marita mundu ume atari kanyamu aikara muno no kuinuka riu uhoro wa guikara agiciragio ati haria muico ona konda ari mwandike ati onake no ahotithio gukoragwo na kanyamu ari onaga nie ni ndíreciria ta muturire wa kamwana gako gukiagira kuma hihi ni maundu mariku aigua megukorwo beto ina mathina mainginete no binya maiganite ni undu wa gweka oversight na ngenda gucokeria president ngatho tondu ni aragorganize wira wa senate ire beto ni katiba no ngwete obanini oborokoni mai tondu nyumite Kirinyaga na mweri wa 2019 thirikari irathirira tigete yatongerera mai irrigation makuri makuma 5,000 nginya 20 na nyende kuga ongerera mai irrigation tuko tuna irrigation scheme nyingi muno thiini wa Kenya kumwe ya area nene Pekera hora mbura na ingi nyingi na irrigation scheme icio ni ituteithagiria kunina thina wa irio thiini wa bururi no nyende kuga thiini wa magoru kora mareko thiini wa mai na ona kuongererwo kwa mai ngazeti no cio ekiritwo ni minister uri urathira wa mai ona ekorwo ekithengio ni ketha andu mabote gukuri irio makiria namba 2 ni undu wa kindu gitagwo freezer na mshwari ni thinithĩtie muno aikari a Kirinyaga nginya arimi urathi wa thimu ceri-ini kana macani-ini wakora mundu mugunda wake akoibire cia mundu agicoka kova mshwari mundu ucio nginya kuri mandari magathini wa mugunda wake tondu mugunda ni woirwo ni uri akobete agicoka mukobera kwa mshwari kunyibia garama ya kuriba mbeca cia mshwari na nuthu 50% ni undu munene muno ni ketha andu aringi makoretwo mari akena andu anini mabote korwo makiruta wira wao na mbia thirana cia ithikorwo ikithina mbere na ngerekereria bio pati tukuona kana ntuko tukihota gucokia kure bunge-ini ya bururi gathoni wa njehikianeria na atongoria matiganite makiheana mawoni mao iguru rigi ndumiriri ya muthenya wa umuthi ya President William Ruto kure giikaro-ini kia hamwe kia bunge toria agiathiriirwo ni gicunji kia 132 mama maundu maria ndaigua atongoria amwe makihutia hau ni horo wigi uria andu ethĩ megukorwo makihonokio kuma murigo-ini wa gukorwo magiikio thiini wa CRB kumana na ngombo iria makoretwo magikomba ni ukuririkana ni undu President William Ruto hindi ya campaign hamwe na batoni yake ni kaundu magwetaga kaigi makiuga andu makiria ya milioni 4 ni maikitio kana ni mekiritwo thiini wa mutatara uyu wa CRB. President William Ruto akiuga ati thirikari yake ndina thina na uhoro wigie CRB thina uria wiho kana kiria marenda ni mutatara ucio wikirwo na irathi
nigetha gwakorwo na mundu mwegega kuri uri ungi hari hondo wigie ngombo ndiramanyithie nitwanyitanira kana nitwacokereria na gathoni wa njihie tugucokie kuu tuthikiririe mawoni ma abu riu ni ugane makunyihia nigetha riu bengi citu tuone ura kurahanaga tene ikiumira kuria ikiamba hemaja ya makambuni ikigeria kwira andu aitu moe maruni no horo wa kuga ati KRA ni gucenjio itwike riu ni Kenya Revenue Service nigetha itige gutwika ni ya kuhinyiriria andu ni ya gutindika andu no ni ya kugeria kungania kigina kia bururi na waragania na uigiririki nigetha andu aitu othe aria magirirwo gucangira kigina-ini kia bururi mahota gwika ati uguo nino ndikie na kuga ati president ni koronania muno ni arataukirwo maundu maria Wanjiku maramuhinyiriria ihinda riri na tondu no wega njuge nigetha njariria andu atetu na ithuĩ tukoretwo tugitindika barabara irakanjirwo ya Mau Road Lot 4 iria iragirwo kugera githaka yumite kuria tetu ithii mwena wa Kinangop kuria gwetagwo Ndunyu Njeru na no turaikara tukiuragia thirikari itu na makiria cabinet secretary ya marathurirwo eru cabinet secretary wa barabara atonya wabici aturorere barabara iyo tondu ni tu irarugamirio ni andu meyendete NGO cia nja ya bururi cika influence nema na andu ta KFS na KWS nigetha barabara iyo ekanjwo nigetha Wanjiku ndagateithike uguo no twende gutindikiriria ati ni turenda gutigirira ati barabara iyo ya Mau yumaga tetu igathie kuria Kinangop ni yarikio nigetha andu aitu mateithike mweshimwa kurugamio kwa kurugama kwa tabarira ya gwakwo kwa barabara cia Mau hihi kurahutiria ati mundu urerigiriire barabara iyo ni gukorwo igitwikaniria matura-ini mao barabara iyo ni ragirwo kunyihia muthiire wa kuma Nyeri guthie mwena uria wa tukuruta Naivasha kana Gilgil kana Kinangop na makiria ma mathaa meri tondu thaici tuhuthagira mathaa matano ukauma Nyeri ugathie Nyahururu ugathie Girigiri okara ugoka Naivasha ugoka Kinangop na ni rugendo rwa kuma mathaa matano na riu ugitwikaniria haria githaka ngirari rugendo rwa o ithaa rimwe tu ningi ungirora andu a Nyandarua indo iria marimaga ticio ithuĩ turimaga andu a Nyeri uguo ni ngirahingurire uhoro wa biashara especially arano maturehere waru na karati na irio iria ingi marimaga na ithuĩ tumatware indo na ithuĩ turimaga uguo ni ngirahingurire biashara na njira nene kana ni kuhingura biashara na njira nene nigetha tutigirire ati county itu ya Nyandarua na county itu ya Nyeri ni ciagia na ira tureta economic integration na ni party ya ira twetaga Central Economic Region Block uguo ni wega county icio cinyitithanio na barabara tugakuria uturekere ni mitambo guikara gikwama kure bunge-ini ya bururi ningi ni yacoka tugucokie kuu kuri kaunti iria cikoragwo cikirigirira urimi mihang'o-ini yao ya umuthenya thengio muno ni njitagwo Munyoro kuma Kigumo na reke ngwire undu wa mbere ithuĩ ta aikari a Murang'a ni tuhutitio ni fertilizer ucio na ti undu twetereire already ni fertilizer ni ukite akagwithia bei uguo ithuĩ twina mbeca muhuko ni ithuĩ turi arimi a macani a kahua matunda na maundu maingi muno gwitu ni kwa arimi ya interest yake ndo gitagwo indo ta fuliza andu aitu ni no marakomba ndigwiciria kwi mundu utari karuni ka thimu ya mobile na ni arateithia muno tondu o agwithia ukamenya yo ni ciringi ya gucokerera muhuko uguo ithuĩ ta ikaria Murang'a ni turona na Kigumo tukaigua tukenete tondu maundu maria aratwiragira ona riria areka campaign na no igua speech yake uria yuma njega maundu mau no cio na acokero uria araugaga ni kuhutia mundu wa guku thi hasla atige kuhinyiririka nigetha nao akone igoti andu aria mena mbia marihage magoti manene na waria matari makarihio kanini tondu uria utari noguo arahinyiririka no menye ta riu twagwithia indo ta fertilizer bei ya irio ni yagwa thi bei ya irio yagwa thi mundu muciari ni atigirwo kindu uguo na mbeca cia kuriha thukuru ni uko na nyinga thengio muno ni undu wa kwaraniria na ithuĩ nyite ugeni muheshimiwa ngi wi haha tutaririe we kuringana na gicigo kiria umite na kuringana andu aku megukorwo makigunika makiria na maundu mariku ni wega njitagwo Njunyuto ni senator wa Murang'a County na otogwa cio maria mbere yakwa mauga maundu maria turakenera muno ta Murang'a tondu ni kundu kwa urimi na ni gukiri andu atu biashara tunini kana biashara nini na ni wacio makombaga nio maraiyuritio kuria gwa CRB uguo kaundu kau gakuga ati CRB uguo horo watwikire o kuma ira ni maiguithanĩtie na niguo president auga ati njahĩrĩra nĩ kũnyiha na
na 50% kana gacunjĩ ga 50 harĩ igana nĩ kaũndũ niĩ ta seneta wa Murang'a ndaigua nĩ gĩgũteithia andũ aitũ na njĩra nene mũno. Kaũndũ kangĩ nĩ kaũndũ wa gũtuĩka nĩ gwakwo nyũmba nyingĩ mũno matũũra-inĩ mothe, na kwoguo mataũni-inĩ maitũ marĩa marĩ kũrĩa Murang'a, Kangarĩ, Kĩgumo, Kangĩma, Kĩrĩa-inĩ, Keno. Kwoguo maũndũ mau no mũno njũĩ nĩ megũthondeka nyũmba icio igĩakwo nĩ ikũrehere andũ aitũ mawĩra maingĩ mũno, arĩa marĩakaga kũu, arĩa marĩendagia indo ciao kũu, thimiti, cuma, na generally aruti a wĩra, andũ a moko, mabundi, ona atumia arĩa marĩgĩthiaga kwendia gacũrũ kũu na tũcabaci. Na kwoguo kaũndũ kau nako nĩ kangĩ njũĩ gĩa gũteithia andũ a Murang'a na njĩra nene, na nĩgetha makorwo mena kanyamũ marĩkia mũhuko. Na kwoguo kwa ihinda rĩrĩ maũndũ macio nĩ mo ndaigua president yahutia marĩa mangĩhutia andũ aitũ a Murang'a na njĩra ĩmwe nene. Asante. Mheshimiwa Kagucia kuhĩrĩria haha tutarĩrie magatagatĩ ka maũndũ marĩa president William Ruto arĩrĩria nĩ arĩrĩria ũhoro wa gũtua rũhonge rwa ũngania wa magoti rũkorwo rũrĩ na mĩtaratara ya kũgucĩrĩria mũingĩ, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri wĩna thĩna wa mathirĩ, gũkorwo rũhonge rũrũ rũgĩkwo mogarũrũku nĩgetha Akenya magakũhota gũkorwo makĩgucĩrĩrio rĩ gũgũteithia atĩa? Nĩ gũgũteithia makĩria wa kuga Kenya Revenue ĩtige gũtuĩka authority, ĩtuĩke service nĩgetha ĩgatungatagĩra andũ, nĩgetha mũgaikara thĩ mũkarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa magoti magũkorwo makĩũnganio, na makĩria mũno igoti rĩtige kũhatĩrĩria andũ arĩa anini. Nĩ waigua mũgathe president nĩ auga atĩ tũratinia igoti mũno andũ arĩa mararuta biacara, no tũkaga gũtinia andũ arĩa mena indo. Na koguo ũhoro wa gũcenjia ũrĩa KRA yũnganagia mbeca nĩ gũtũteithia nĩgetha andũ arĩa mararuta mabiacara magakoragwo matekũ overregulatwo kana mategũtinio pia igoti inene, magakoragwo magĩteithĩrĩrio. Koguo onakorwo no kũngania mbeca tũkaroraga harĩa tũrongania na ũrĩa ironganio. Njuge ta rĩu ũguo mũndũ wa Kenya ahana ta mũndũ ratinio magoti maita merĩ, tondũ ratinio magoti nĩ Kenya Revenue Authority, ũgacoka ũgatinio nĩ makambuni maya manene ta Safaricom, ũgatinio mbeca cia M-Pesa. Na hau mũgathe president ararĩrĩirie ũhoro wa Fuliza na credit facility iria ingĩ iheanagwo cia Fuliza na iria ingĩ, no nyende oho acoke oroho arĩrĩrie M-Pesa. Na nĩtũgũkorwo tũkĩaria tondũ ũngĩrora mbeca iria tũrarĩha iria mũkenya ararĩha mũthenya o mũthenya iria irathi mwena wa M-Pesa iria magoti kana charges nĩ nyingĩ mũno na nĩ nene mũno. Koguo no twende gũkorwo kwĩna mũtaratara na mũbango atĩ mbeca ta icio twarĩha ciathiĩ kũrĩa M-Pesa-inĩ kana makambuni marĩa mangĩ manene ciothe igakorwo igĩcokio mwena ũrĩa wa thirikari, na mũndũ ũrĩa mũnini nake agakorwo ena ihinda rĩa gũtherema biacara-inĩ, nĩ kwaga gũtuĩka overtaxed. Na njuge hau mũgathe president agweta ũhoro wa CDF pia nĩ tũrahakenerera mũno, tondũ andũ kũrĩa macinani nĩ maramakaga na makoria mangĩkorwo matarĩ na basarĩ cia CDF atĩa na megũikara atĩa. Koguo no twende kũmahe reassurance, ũguo mũgathe president auga nĩ gũkorwo kuo. Na hau president agweta ũhoro wa gũtinia bilioni 300, njuge mbeca icio itigatinio kuma mwena wa infrastructure, makĩria mũno itinio mwena wa recurrent kana mbeca cia mahũthĩro ma o mũthenya, no itigatinio kuma kũrĩ mbeca cia infrastructure, makĩria mũno project iria irathiĩ na mbere. Ta kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ twĩna project nyingĩ mũno cia mabara irathiĩ na mbere kana ciagĩte mbeca, ici ikorwo igĩetherwo mbeca. Koguo mbeca iria kũrutwo mwena wa recurrent cirehwo mbeca-inĩ mwena ũyũ ũngĩ, nĩgetha mabarabara marĩa twĩna mo kũrĩa ta bara ya Kaheti na ona barabara ya kũrĩa Karundu kũrĩa Gumba kana kuma Ikiranĩro na kuma Thangathĩ ona kũrĩa Gĩkondi, barabara icio ciothe ikorwo ikĩona mbeca cia gũciaka. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũra maitho mũno hau, nĩgetha mbeca iria thirikari ĩgũkorwo ĩkĩũngania ithiĩ igatũteithĩrĩria gũkũria. Na ngiuga ũndũ wa mũico no njuge thirikari ĩrĩa ĩrarĩho ya Jubilee nĩ ĩrekaga ũkũria ũhana tũrateithĩrĩria mũno the elite kana andũ arĩa mena hinya mũno thĩinĩ wa matũũra kana thĩinĩ wa bũrũri. Ũgakorwo ũraka mabarabara ta maya tũrakire gũkũ ma ngoroba ma gũthira kũrĩa igũrũ ma kũrĩhio. No nyende kuga thirikari ĩno itũ nĩ kũbatara na nĩ gũkorwo ĩkĩrora makĩria mũno akorwo nĩ development ĩkuoya andũ arĩa matarĩ na hinya mũingĩ. For example, handũ ha gwaka kĩbarabara ta gĩkĩ gĩgũthira kũrĩa igũrũ gĩa kũrĩhio andũ arĩa mena mbeca, twake kabarabara ka mũgithi ũrĩa ũkuaga andũ aingĩ, nĩgetha andũ aingĩ makahota kũrutwo point A magatwarwo point B mategũkorwo magĩthĩnĩka na majamu. Na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkũria economy itũ narua, atĩ andũ aingĩ arĩa a Kenya makorwo makĩhutio nĩ policy cia thirikari. Thengio mũno. Na kwa ihinda rĩrĩ tũnyitanĩra na Mheshimiwa Faith Gĩtoo kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Mheshimiwa, moni maku megiĩ ndũmĩrĩri ya President William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ ndũmĩrĩri ya president witũ nĩ yahe a Kenya hope.
na bemwe mundu uri urahinyirirekeire kuria thimpio ni andu aria moyaga fuliza ni andu aria mahuthagira M-Pesa na taxes cia guithio uguo at least andu ni mekuhota kuoya mbeca icio raithi na ni mekuhota gwikuria. President witu ni araruta wira na ni turona ni araruta uguo Akenya othe ona mona akiaria ni magia na mwihoko. Already fertilizer ni ikurukitie bei uguo ni kuga na gwika promises iria ciothe aheanire agika campaign na ndariho tondu twagikaga hamwe ciothe ni turona ikihinga one by one. Kieha kiria auga ni ati bururi uyu witu nduri na mbeca ni tondu mbeca ciothe citu irathi kuriha magoti no ni ena mufango woria ithuĩ tũgũthiĩ into saving tondu ithuĩ a Kenya tũtisavaga no tũngĩthiĩ twambĩrĩrie gũsave ona NSSF na nĩ agweta ũhoro wa gũsave $200 ũkona mũndũ ona retire mbeca icio itingĩmũteithia no twambĩrĩria kateo ya gũsave mbeca nyingĩ ona mũndũ a retire ni arĩkoragwo na mbeca ikũmũteithia nayo thirikari nĩ kuona mbeca cia kũmĩhotithia kũruta wĩra. Uguo speech ya president witu ni tops uria turamiuga ni tops na nindakena muno ni undu ni atuhe hope na andu agwakwa kuria Nyandarua no kuina maraina rwimbo rweru ni tondu ni magia na mwihoko. Thank you muno Mheshimiwa Sabina, karibu sana kwa Inoro TV. Na wewe umeta mwahori oge mwaho wa Azimio. Hihi ndumiriri ya President William Ruto muthenya wa umuthi ni waigwa tayaririria maundu mothe ma mwana uria wa muthurire kana mwana uria utamuthurire? Ndumiriri otoguo wakorwo igwa ni ndumiriri ya kuhe andu mwihoko no mwihoko no nginya ugie na njira iria matanya megukinyanira ni ndumiriri yume ya matanya ngitwa kumihingi 50 hari igana to yume ya maundu maria maratanywo. Wa mbere maundu megie NSSF ni wega kuga andu masave no kuna mundu ndotari na ciringi 2 angihota gusave aria mena mbeca nyingi no mahote gusave na ni wega thirikari kuga ni gukorwo compensate no kiugo kinene ni ati NSSF ona mbeca iria ciku kahinda-ini gaka iraga guteithia andu aria mekuo ni tondu ni mbeca ciriagwo na kwina muhuthirire muru wa mbeca icio. Koguo kihonia ni tombe turore reforms cia NSSF mbere ona tunabe kwira andu mongerere mbeca ciao niguo mamenye magikira mbeca ciao ikorwo ciri makimenya ati itingiura wa keri. Ni ndakenio ni NHIF tondu ni uhoro mwega wa gima wa mwiri ngoretwo ndi chair wa gima wa mwiri no ni wega menya ati twahitukirie reforms cia NHIF. Koguo kira gitigarite kia NHIF ni ati reforms iria twahitukirie bungere ya hitukire ri cigukorwo implement atia toto kuga tu reforms you already ni kuria ruto kuhota atia gutigira ati universal health coverage ati mundu andu matigukorwo magikuo makaigwo thibitari na maundu macio twahitukire bunge 12. Koguo no implementation etigarite ndaguciria ona implementation committee ni we tigarite niguo tukorwo tukirikia uhoro ucio wa reforms tondu cia hitukire. Uhoro wa kuga cabinet secretaries mariukaga ni undu mwega muno twagerete nginya bunge ya mbere ya 11 bunge 12 undu ucio ndohotekekire tondu ni kuri na gatiba yugite separation of powers ni undu mwega muno korwo cabinet secretaries no mahota gucokia ciuria tondu chairs na korwo ndi chair maita meri uheagwo igiririki na ciuria utangihota gucokeria andu aria you are just a colleague na rimwe cabinet secretaries aria makorwo matari na uigiriki na melezi no karatathi mandikaga na rimwe no gaconoka wichio githoma ajere urahe ajumbe yaku. Koguo no nginya tugie na njira na mutaratara ogo ni mariukaga atia CDF contradiction ya judiciary kuga ti illegal na oiga ni njega ni magutire mundu angenda horo wa CDF mutaratara wa tugucokia CDF ati niguo itikirite ki watho tutoka tugu support judiciary turenda democracy turenda justice na nuona bunge ne makena maigwa CDF nigucokio no kwa gweto horo wa kage na ka senators niguo senators macagiria mario ika no nginya na bunge no tukorwo turi fair niragwo nipe ni kupe ogo senators mekuhitukia tondu twahitukia CDF ko yathie senator ko tukorwo tumaite kigina kiao matigwetikira hustlers fund muchira ni undu korwo wiho thiini wa campaign ya mweno cio na makiuga ni makugia na kigina undu munene ingigwetagira muthenya wa muthiru gwatiri kigina giki ri nie ndikare kangari thoko ri ingihota ate gukinyira kigina giki ikugera ministry riko tungihota ate ku apply ni through social services ni through office riko mo ni mo maundu maria mana hinya ngiuga the quick wins ma dikuigana rimwe uhoro wa thitima agweta tuogo ni innovation ire kurehe thi thogora wa thitima umenye thiini wa bururi wa Kenya
thitima nä kä ndå gä a bata må no nä kä o kä rakå ria iganda ona mä ciä-inä itå nä gå koretwo thitima cirä na goro må no kä å ria nä atä rä rä thitima cia bå rå ri igå ka atä a nä ageri gå tarä horo wa maä augwa kwä na bilioni 500 na horo wa private public partnership gwä ciria maä nä auma na brief ä ngiuga a deeper brief tondå thitima maå ndå marä a mangä agerera igå rå na nä spici yahe andå mwä hoko mwega må no no kä å ria kä nene thikå icio igå kinya igana rä mwe mä eri ä rä mwaka wa mbere wa kerä na wa gatatå tå gå korwo tå gä kinya atä a nä agweta å horo wa gå komba na naugo horo wa nginya wa CRB andå arä a makoretwo me thä-inä wa CRB å ndå å rä a ngä korwo ngiuga atä speech ä yuma popular no ngorwo wä na CRB kana wä na thirä å cio waku nä thirikari ä kå rä ha kana å kå rä hwo atä a icio nä ciå rä niä ndeuria ta må ndå ongorwo nä å horo wa kä gä na kana gå komba nä atarä ria wega atä ti wega thirikari gå komba må no mbeca cia recurrent na ä korwo thirikari ndä gå komba nä gå korwo ä kä rogota magoti negua må ndå å tangä hota wä thä må no nä ekå hota gå korwo akä heo hi igoti nini na kä å rä a wä na mbeca nyingä aheo igoti rä tå ngiuga nä nene må no no ndaneka wega nä kå hutia å horo wa tå buroti twa 50 by 100 ndä må gä koyo niä å ngä hota gå korwo ngai nä akå rathimä te na ä ka 10 icio nä cio ciaku tå 50 by 100 tuo tå tå irie andå aitå kwanja kå rä a rwai na kå rä a kå ngä koguo ndå ngä igno atå uge andå matikaheo ga 50 by 100 atä tondå mä gå na nä tirio må no tugaga andå Nairobi yagairwo andå metoro nä guo tå tå raga tugaga kå rä a tå mema-inä twitå koguo harä a kanini gakwa he gä tä ona kau gakorwo 50 by 100 å rä a å kå hota ä ka igana kana magana merä nä sawa no må Kenya wothe aigue thä-inä wa bå rå ri wa Kenya ngiuga atä rä rä speech njega no ũhoro wa implementation kana kũhingio nĩguo tũkorwo tũkĩrora mũno makĩria tũkĩrora nginya ma CSs arĩa marakorwo magĩproposal atĩ nĩ megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa iturwa cia ũtongoria twĩũrie capacity yao nĩ tondũ hihi mũndũ nĩ ararĩrĩo kana ena wĩigĩrĩki kana ena capacity ya gũkorwo atĩ no ahote kũruta wĩra ũrĩa we arorotĩirwo atĩ no ahote kũruta tondũ kahinda-inĩ gaka nĩuga siasa nĩ irathirire no mĩario yake ndĩnatwarana na atĩ siasa nĩ irathirire nauga nĩ egũkorwo e president wa andũ othe no ũngĩona mĩario yake gwĩ handũ hakinya nginya hindi ya Chapukati atoma introduce kuona members marenda muno Chapukati akorwo introduce kuone kuonania birds of a feather flock together no turakirora no turahonia ngoroi no kironda kihotie utindo gikionora eke kironda kihonio kahora siasa ni irathirire bururi wa Kenya uthie na mbere tunyitanire hamwe ta Kenya fata munene ni ati andu acio maturorete maitho iguru twebunge no tucire no ni nyumba ya icirero tugucira ati o makorwo makiteithika no tukwirirwo maundu miaka ithire matari mauna matunda ma maundu maria meragirwo na muno thogoro wa maguta toga tutigukorwo tukienda subsidies ogo gutire subsidies ri maguta meko gwatia tukuga ni tukorora maguta meko gwatia tondu mundu ucio wina boda boda ni arauria rucio to ni akaroka wira ri akakorwo maguta mahana atia tumaundu tu ni tuhi tugukorwo twetereire muno speech yumanini twage na kadrama ni wega tuma na andu aingi muno ahunjia na ni wega ithu turi etikia na turi andu ende ngai muno no ni makeingiha muno menyerete mundu wa tradition hihi mo Christian umwe na muithiramu umwe makeingiha na mahunjia mahoya makorwanga nimo maingiha gukira nginya speech no wega tukiri buri wetigite ngai re twendete ngai umuthe tukiuma na kakesa kanini guku na twakena na twakiuga ngoro rugo turithia na mbere bururi wa Kenya ukorwo bururi andu mendanite fata munene eke turutire Wanjiku wira tondu we wathuri utathurire wathurire muno siasa ni irathirire fata munene atiriri bururi wa Kenya tondu andu othe ni mahireha magoti meguteithika atia na maisha ma mundu uyu urakuheire kura rucio rwake rugakorwo rwi rwega atia na koiga atia thutha wa miaka 5 tondu miaka 5 ti miingi riu ni thuritwo maita 10 ringi ni ria kuorotwo na miaka ithia na ihenya muno koguo he bata andu maundu maria mekwirira andu makorwo maundu mangihota he kindu gitagwo low lying fruits kana kindu kia na ihenya kira tugihota kuhingia na ihenya hengi kwenda mwaka umwe miaka 2 miaka 3 ike tuge na short term na long term plans niguo andu itu mateithike ni ngatho thengi muno mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege kuhiriria haha no twire hihi kuringana nawe mawoni maku ndumiriri ya President William Ruto ni ariria Wanjiku mbere ni te mawoni makwa Kenya be thondeke wa Sabina president gutire andu goro wa tu plot to 50 by kinige tuguthira no itherwa gweta hitukire uguo na gutire undu wendo sugar no njuge president ni aheana speech njega muno irahutia maundu maingi muno maria ma concernite mu Kenya especially group where twitaga hustlers ni waingi thiini wa bururi na nio marahaire president kura nyingi muno na president ni aheana commitment ya
ya kurehe Hustler Fund nigetha hote gu support biashara cia andu aitu tondu andu aitu ni andu a biashara ni andu a kulima ni andu a maundu ma kuonjorithania. Uhoro wigi urimi president ni aheana emphasis ya mubango wake wa kuheana fertilizer na bei affordable na ni uga ginya iraumire irari ngiri 3 na kindu riu ni ikurukitie goka ngiri 3,500 na ni uga ni egwekora mechanisms ya guikurukia further nigetha tuhote gu support arimi itu na tuhote kugia na irio cia kuigana tutigae hindi ciothe ku import bebe na mucere na indo icio ingi. President ni ahutie horo wa universal health care andu aitu otani riu ndi mubunge umuthi ndigia gukorwo ndumite mbeca cia mathiko mbeca mundu ni aruga ni murwaru guo gutiga maundu ta macio ni ndirahoyo mbeca cia basari no tondu kiria mbeca cia CDF itiriroka. President ni ahutia maundu macio ati ni eku make sure mukenya wothe ni arahota ku afford quality health care. No horo wigi githomo ni tukuhota guthie na mbere na gu support andu aitu ria tumasupportaga na mbeca cia CDF tukamakira macukuru na tukamthondeka basari guthie secondary makahota guthie university totani ndi mubunge ciana iria njui itangiathire thukuru secondary tiga wa CDF ni ciana nyingi muno. Ciana iria njui itangiakinyire university koro gutia na CDF ni ciana nyingi muno. No kwina populist andu aya civil society matengeraga igoti-ini guthie kubinga uhoro urateithia Kenya. Riu gwiciria president ni ahutia maundu macio na ni njui ni tuguteithika ta Kenya. Mheshimiwa kuma gicigo kia ubunge kia Nyeri town andu aku a gicigo kiu kia ubunge kia Nyeri town na kaunti ya Nyeri yothe ni maundu mariku mahutia na kwa hakuhi muno kuma ndumiriri ino ya president. Jetego Dan kan maina ma wake rigenda kurigiriria andu a Nyeri ni ati umuthi president auga ati we uri mundu kiumbe wetekira kuiga ikumbi ciringi ngiri 6 ri muico cio wa mwaka thirikari ni ri kuongagirira ngiri 3 nacio mbeca icio thirikari igacoka igoka igakomba andu hogu irathie gukomba mathiri kuma mabururi manja ikombage kuma kuri andu a kawaida a Kenya. Undu ucio ungi thirikari auga ni ati uhoro wa thirikari gucindanaga na andu aria angi na huri biashara gukomba mbeca thirikari gucindanaga na andu aria angi na huri biashara gukomba mbeca kuma kuri bengi cia guku gwitu ni uguthira na auga ati no nginya thirikari iringithanie mahuthiro mayo na kigina kiria turongania kiri kia igoti na auga ati tondu thirikari itu ikorekutwo igitwarithia budget iri na mathire auga mathire maria mari budget ini iguru aheana miaka 3 budget ikorwo iganaine kuringana na mbeca iria turongania na koguo nitakuonania ati bururi uyu ri nitukugia na mbeca bengi ni igucoka barabara-ini ciambiririe gukombera andu mbeca mundu uri na undu angienda gwika toria kwahanaga hindi ya Mwai wa Kibaki. Thengio muno mheshimiwa kwa ihinda riri tunyitanire na mubunge wa kuria kaunti ya Kirinyaga. Mheshimiwa, karibu sana kwa Inooro TV. President ni ariririo horo wigie kuhe honge kiumbe wiathi nigetha igakahota gukorwo ikiruta wira uria ciagirirwo gukorwo ikiruta wa gutungatira muingi. Hihi kuhe honge ici wiathi citekuingirirwo ni ruhonge rwa wathani ri guguteithiriria atia gukorwo thirikari ikihingia mabataro ma Kenya? Ngwiciria uria ndengiuga ta nginya ta ndina background ta wakiri wa high court ni ati ni okorwo kwena kindu ndiite ni independence institutions itu ite twinacio nindu kaingi ni wonaga kana hau kabere-ini tukoretwo tukiona executive ni koretwo ikingirira honge iria ingi muno ugakora okorwo ni legislature or arm of government idwe bunge ni turakorwo ati turathikiriria kana we have gone to bed with the executive. Okorwo ni judiciary ugakora kaingi ni maraingirirwo niki ni
executive koguo gakora matirahota ku execute mandate area maheto ni constitution ya Kenya with that independence na tugaga atiko one ya constitution yugaga sovereign power belongs to the people and it is vested in the people koguo at the end of the day tukariganirwo ati tungiaga go separate powers icio ni ugukora kihonge kimwe kana ruhonge rumwe rwa executive ni ruo rura kana ni ruo ruramenya maundu maria marathi na mbere na ugakora kwina corruption na nginya rimwe ugakora honge icio ni irahuthirwo go criminalize andu aria matara support executive. Na hihi President William Ruto agithiororoka gwetha kura wari muthabara-ini wake na ni aragia muno uhoro wa mukenya wa thi kuma ehitithio na riu ambiririe wira ta president ni atete ikinya kana no arathie na mbere na kwaririria mukenya ucio wa gikiro gia thi gwiciria nitonete President witu William Samoei Ruto wa mbere ni aracugurikiire maundu ma farm hand inputs na ni njui thaici arimi nginya makirenyaga ni marahota guthie makoya fertilizer subsidies koguo ni arathie na mbere na kurumirira makinya maria ya Kenya hindi ria thiurukaga kuhoya kura ati ni arahakikisha hasla ni ararorwo na thaici umuthi akitwariria guku bunge ni ugohoro wa hasla fund na ni arauga ati kigina kiu ni akurehe recommendations guku bunge getha tuthondeke mawatho getha hustlers mahote gutaithika wakere ni auga ati uhoro wa savings plan iria nayo na nginya housing plan iria nayo icio ni plan iria igukoro igitaithia andu ahathi koguo ndatete makinya na ni njui ati at the end of the day ni aku execute mandate yake to the hustler nation. Thengiũ mũno mũheshimiwa nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ na mwĩroreri wa Inooro TV ũguo nĩguo maũndũ mahana gũkũ thĩinĩ wa bunge thutha wa President William Ruto gũkorwo akĩarĩria bũrũri na nĩ wakĩigua mawoni ma abunge mwena wa thirikari ũndũ ũmwe na mwena wa mũng'ethanĩro na kĩrĩa maraiguithanĩria marĩ hamwe nĩ atĩ ndũmĩrĩri ya president ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kũhe akenya mwĩhoko na koguo kĩrĩa gĩgwetererwo nĩ kuona gũthiĩ na mbere itemi rĩa bunge harĩ gũteithĩrĩria president gũkorwo agĩkinyanĩria wĩra wake ũndũ ũmwe na president ũrĩa gukorwo kana makinya maria gukorwo agitacukia nigetha gutigirira maundu maria aria umuthi ari ndumiriri yake ya mbere kuri bunge kana kuri bururi kuma ehitithio megukorwo akimakinyaniria na njira hana atia makiria maundu megie gutetera mukenya wa thi kana mukenya uria utehotete uria akoretwo akiuga niguo niwe egukorwo ari muthingi agitongoria ihinda-ini riri ria miaka 5 ahetwo ni Kenya kwa ihinda riri njokie kurwe Muriuki wa Mucoki kuma guku bunge ya bururi nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Gatho cia mwanya Gathoni wa Njihia ngĩkĩongerera kĩngĩ Gathoni wa Njihia nĩ akorwo na mweke wa kwaranĩria na bunge na nginya maseneta amwe a bunge ya bururi na nginya bunge ya senate makĩmũtarĩria mamwe ma mawoni marĩa marĩ na mũigũro rĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yaheanwo mĩaraho ya ũmũthĩ ĩrĩ ndũmĩrĩri ya mbere kana gĩikaro kĩa mbere President William Ruto ararĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge gĩkĩ nĩ kĩa mbere no nĩ gũkorwo na cikaro ingĩ toria gĩathĩrĩirwo nĩ gatiba mwaka mwaka nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge na rĩrĩa ũndũ ta ũyũ wothe wahanĩka tũrĩ gũtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũgakũmenyithia ũrĩa bũrũri ũregarirwo na maũndũ marĩa thirikari ĩbangĩte gũtabania nĩgetha ĩgũtangĩkĩre we ũrĩ ta mũikari wa bũrũri wa Kenya. Ona ithuĩ gũkũ studio hau nĩho tũgũkũrĩkĩria ũmemerekia ũyũ ũgacokeria ngatho cia mwanya nĩguo ĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ ũgĩe na mĩaraho mĩega riboti ici ciothe tũgũthathaũrĩra na tũgũthondekere wega mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwainĩ na nginya Inooro thaa 3. Niĩ njĩtagwo Muriuki wa Mucoki ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra.